Rĩendekithia rĩa mũmbunge wa mbere ya rũgongo rĩgiĩ gũtabanio kwa mogarũrũku na kũregeria watho wĩgiĩ ungumania wĩgiĩ thũgũrĩ ya ũgũri na wendia wa indo kũrĩ thirikari ũtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ. Ikundi ici iria nĩ hamwe na Mzalendo, Gĩkundi gĩa Kenya Human Rights Commission, Transparency International Kenya gatagatĩ-inĩ kaingĩ moigĩte mendekithia maya matibatiĩ gũthikĩrĩrio amu no macũngĩrĩrie ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. And thus, if anything, the laws need to be strengthened and not weakened. In fact, Kenyans should be more worried about the magnitude of the corruption scandals we are likely to face if this law is weakened. Atongoria ya maugĩte mbeca nyingĩ nĩ ikoragwo ikiũra kumana na ungumania ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na watho na kũngĩkinya bunge ya bũrũri nĩ kũhĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ bũrũri waya kũrwo nĩ mbeca nyingĩ kũhĩtũkĩra ungumania. We elect our leaders and they refuse to follow our constitution and expect us to pay high taxes and come and state such kind of statements. So the Constitution exists to protect us and to protect public resources that are meant to help everybody. So may our MPs relook into this act. Hamwe noguo atongoria ya morĩtie bunge ya bũrũri kuregana na ndeto ĩno na ithenya-inĩ rĩu magathĩke watho mũrũmu ũrĩa ũrĩtigagĩrĩra andũ arĩa manyitĩkana na mahĩtia megiĩ ungumania nĩ mathuthurio na matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho, kũrĩa ningĩ morĩtie a Kenya kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wa kũregana na mendekithia maya. In the highly unlikely event that the bill goes through Parliament, we ask the President, that's President William Ruto, to reject it as it will only serve to derail his agenda to rebuild Kenya's economy, as the proposed amendments only serve to escalate fraud, waste and abuse of public resources. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.